Ma MCA bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ mahĩtũkĩtie watho wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ mawathe. Watho ũyũ wekĩrwo kĩrore nĩ gavana wa Kiambu ũgwĩtĩkĩria hamwe na mangĩ andũ arĩa marĩ mawathe kũgayagĩrwo kĩgĩna kĩao kĩũmbe bajeti-inĩ ya kaunti ĩgĩthondekwo na kũgĩa na bodi ya kũramata mabataro mao. Thaa ici tondũ nĩ twarĩtie na atongoria nĩ matwacua atĩ tutigũkorwo na stress ona tukĩgĩra maguta macio ona tũrathiĩ assessment tutigũkorwo tũgĩtangĩka. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa arĩa marĩ mawathe bunge-inĩ ya Kiambu Jecinta Wambui Mbasha, rĩu arĩa marĩ mawathe marĩkoragwo na kĩgĩna kĩao mwanya gĩa kũrũmbũiya mabataro mao kĩũmbe. Koguo nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo na directorate itũ no mũthĩ nĩ history ona ũngĩrora na gũkũ thutha andũ arĩa mena wathe nĩ makena mũno. Nake MCA mũthure wodi-inĩ ya Arari Kĩrenga na arĩ na wathe Josephat Kĩnyanjui akĩgathĩrĩria MCA ya Kiambu nĩ kũhĩtũkia watho ũyũ, akiuga he bata wĩkĩrwo kĩrore kũrutithio wĩra. Na twĩna kamĩtĩ ya implementation ya law and implementation wona gavana arĩkia kũwĩkĩra kĩrore kamĩtĩ ĩno itũ ya bunge tondũ bunge ĩno itũ tigũthaka tũrathaka nĩ wĩra tũrarutĩra mũikari wa Kiambu nĩ gũkorwo ĩkĩrora kinya maũndũ marĩa mekĩrĩtwo watho-inĩ ũcio matuĩke nĩ mahinga. Ona arĩa marĩ mawathe nĩ matũgĩrĩtie kũhĩtũkio kwa watho ũyũ. Nĩ tũkũheo kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtũma andũ makagaĩrwo o andũ o wodi kana o constituency mbia cia kũigana gũteithia andũ arĩa matehotete. Kũringana na spika wa Kiambu Charles Thiong'o, bunge ya Kiambu no ĩgũthiĩ na mbere kũhĩtũkia mawatho mangĩ ma kũguna mũingĩ wa kaunti ĩno. Andũ aya mena mawathe maheo kĩndũ gĩtagwo affirmative action marorwo na njĩra ĩngĩ nĩgetha makorwo atĩ nĩ mahota kuona mĩeke ĩno ya mawĩra. Wa kerĩ nĩ tũrauga atĩ nyũmba ciothe iria irathondekwo Kiambu igakorwo atĩ nĩ irakĩrwo igĩkorwo ciĩna ikĩro cia gũkorwo ikĩ-admit andũ arĩa mena mawathe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.